Ino nĩ tabarĩra ya metha ya Kagoni ngĩkũnyita ũgeni njĩtagwo Monica Kagoni na mũthenya wa ũmũthĩ twambĩte hema thĩinĩ wa mũciĩ wa mũtumia wĩtagwo Grace nĩ gũkũ mwena wa Kĩganjo Thika county ya Kiambu. Kĩrĩa gĩtũrehete gũkũ nĩ ũndũ wa kana ka mũtumia ũyũ wĩtagwo Grace kana gaciarirwo karĩ na thĩna wa njĩra ya mathugumo thĩna ũrĩa ũkagagĩte kwa ihinda rĩa mĩaka 12 na no twende gũkorwo tũgĩteithĩrĩria kana gaka na njĩra ĩno kana ĩrĩa ĩngĩ kũringana na rũgano rũrĩa tũgũkorwo tũgĩtarĩrio nĩ mamu wao. Ũguo ngakũnyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ya mũthenya wa ũmũthĩ na ngĩhoka nĩ ũgũkorwo ũkĩtambũrũkia guoko gwaku kũnyitĩrĩra kana gaka na njĩra o yothe ĩrĩa mamu wao egũkorwo agĩtũbatara. No mbere ndaya twambe tũcokie ngatho kũrĩ neighbor wa Grace wĩtagwo Mercy tondũ oranire kĩgirĩko gĩa kana gaka na arakorwo akĩmenyithia tabarĩra ya metha ya Kagoni. Ũguo njĩtĩkĩria tũnyite ũgeni mũtumia ũgwĩtwo Grace. Karibu sana mam. Asante. Mani turero tutikageithania. Leo kauma hani ũgũthiĩ gwĩthamba moko. Karibu sana metha-inĩ ya Kagoni na nĩ ngatho nĩ gũtũnyita ũgeni. Gũkũ nĩkuo gwaku? Nĩkuo wĩikaraga? Gũkũ nĩkuo gwakwa nĩkuo njikaraga. Ni wena twana tiga Grace wena twana tũngĩ tiga Sharon that is when we wetagwo Grace nĩ njĩtagwo Grace na ndĩna kangĩ kanini kwĩ Sharon ka mĩaka 5 hetagwo Cynthia. Haya Cynthia twambĩrĩrie na kanini Cynthia ge sawa Cynthia sawa ndamũgĩire wega na njĩra ya kawaida na ndarĩ na thĩna o wothe sawa. Gaka kangĩ niko turetirwo thĩna wako gaka kangĩ ketagwo Sharon ndinda nĩ komũretirwo thĩna wako. Sharon aciarĩtwo 08 na aciarirwo nyũngũ yake ya mathugumo ĩnja na nĩ arutirwo medical level 5 agĩtwara nginya Kenyatta thibitarĩ o mũthenya ũcio aciarirwo twekirwo operation tũrĩrĩ nake twatwara Kenyatta thibitarĩ twa admitro na the following day nĩ atwarirwo theater na atwarwo theater nyamũ ya mathugumo nĩ acokirie thĩinĩ no yacokio thĩinĩ ndiahotire kũhondi mathugumo. Kuma hau 08 nginya ũmũthĩ Sharon ahũthagĩra pampers. Tabotige Sharon aciarwo rĩ ũrĩa mũciari aroraga kana akonaga kana nĩ kairĩtu kana nĩ kahĩĩ ciĩga ciako nĩ ikinyanĩrĩte. Sharon we wamuonire hana atĩa? Sharon aciarwo rĩ ndiahotire kũmenya nĩ kahĩĩ kana nĩ kairĩtu tondũ kĩrĩa kĩamakirie ndonire niĩ nyama cia nda ciothe ciĩnja koguo niĩ ndiamenyire nĩ kahĩĩ kana nĩ kairĩtu nginya mũthenya ũyũ ingĩ oma thieta atumwo nĩguo ndamenyire nĩ kairĩtu atumĩtwo no mũthenya ũcio ndiahotire kũmenya nĩ kairĩtu kana nĩ kahĩĩ tondũ nyama ciothe cia nda ciarĩ nja rĩu wonaga nyama ndũmenyaga nĩ mwana mũthemba ũrĩkũ. Haya rĩu auma surgery rĩ nĩguo wona nĩ kairĩtu nĩ egũthiĩ kĩoro ũrĩa kwagĩrĩire kana rĩu rũgendo rwa Sharon rũkũhana atĩ rĩu kuma nĩ aciarwo nĩ atwarwo theater nĩkwo surgery mwainũka rĩ mũgĩikara maica mahana atĩa? Rĩu nĩ atwarwo surgery na nĩ twaikara Kenyatta mĩeri 2 after mĩeri 2 nĩ twainũkire kĩoro kĩnene nĩ athiaga kama kawaida no rĩu njĩra ya mathugumo rĩ nĩ wonaga ũkĩmũthambia kana ũguo thiaga kũnapkin mwana ũkona mathugumo mareruta kwĩruta ngageria nginya kwĩhe ndagĩka ndore ũrĩa rĩu ũngĩkirĩrĩria wone kana nĩ mekũhondi ngona maumĩte ku o ũguo mohekĩte maguta ũthiĩte na mbere kũhehamo moko kumana na hau nginya ũmũthĩ ũyũ. Koguo ũrauga hĩndĩ ĩyo mathugumo maumaga continuously yani matiratigithia kuma rĩrĩa aciarirwo ona after surgery ĩyo matirĩ matigithia mũthenya ona ũmwe maumaga 24 hours na ndamaiguaga ndangĩkwĩra nĩ araigua mathugumo kuma tene ndarĩa njĩra cinaenda kukojoa atũrĩte pampers ũngĩmuohora hanini athiĩ bafu makorwo makinyĩte magũrũ maumĩte kuma ona agĩthiĩ no maranyũrũrũka athiĩ yonge njoke ndĩmũhure rĩngĩ rĩu ndĩmuohe pampa. Miaka ĩyo Sharon atũrĩte ũguo ndarĩ aigua ũrĩa mwana aigua atĩ nasikia kukojoa ndarĩ aigua mathugumo make matũrĩte merutĩte kwĩruta harĩa matangĩrũgama ona second ĩmwe. Haya nĩ tũgũcoka hau mam. Sharon niwe mwana waku wa mbere?
Sharon ni mwana wakwa wa mbere. So ni wagia mwana wa mbere wi muciari mweru ni agia na thina uyu ni mwana waku wa mbere undu ucio wakuhuthire na igutha rihana atia? Undu ucio ni waguthire na igutha ni nene muno piu nginya nie mwenyewe ngiruta murimu wa pressure ho tondu ni ndu wokire itetereire mbere ndathiite kugia mwana nomo tatumia ari angi no ni ndagire na ruo runene wari wa thiko 3 after that ni ndathire theater ire yari operation yakwa ire iterigirire kana ni ngumiona ndiciritio horo ni wathira ri ni ndakihoparitwo ri niwe ndacokire kwirwo nake mwana ena thina na aroretwe Kenyatta ndathie Kenyatta mwana athi operation iri na nitwaikara mieri iri nitwahewe rutha mwaikarire Kenyatta mieri iri nitwahewe rutha na nitwacoka muci twacoka muci ndeciritie thina ni muthiru ri ngicoka ngikora bado gutiri ndurekiki tondu mwana Mathugumo matirahodi mareruta mumenyewe na ndaramaigua riu no nani ndarutire murimu wake wa pressure nginya inogio muthi uyu ni dawa huthagira igia gucinywo muri uturaga iria ona ndingihota kurugama riu ndurie continuous ni dawa ni kimako kiu na kurigwa ni gwagithio mwana uyu kumuteithia atia tondu mbere ni mwana wa kairitu miaka ye nayo ona ni risk tondu anytime no kia kune rugano rungi ungihota kumuhodia atia riu ni kiu nikio kiratuma njigue ngoro yakwa hina kieha na ngarigwa ingika atia mbere ya hau haya ke kanini ri tiga riu kwaga kuhold Mathugumo na keri ni kari na thino ngi ni kari aga wega ni gagukura wega akoro ni gwakinya ni gwitwara ni gegutwara wega kana gakurire gekana kahana ata? Sharon kume munini kukura ni akurire ta mwana wa kawaida kuria ni ariaga ta mwana wa kawaida thina uria wari munene ni Mathugumo maya kumucina ature na ironda kuma munini nginya muthi uyu aturaga na ironda itathiraga ona wageria dawa ukageria pia uria kuhota ta muciari nginya ndeto thabuni cia kumuthambia o haria gwikinyiria no itire cia hona tondu oguo wathi na mbere na kumuhe dawa ukimuthambagia nowe Mathugumo mareru maroka macinite gucina riu ucio niguo thina Sharon akurite naguo ati ona muthire wake akiwalk ni ona mwana we arathi areketie maguru kuma kwi mwana uyu guku kwi mwana uyu nure ironda cihuire private part yake ucio niguo thina Sharon akoretwo naguo no ni akinyire handu 20 uguo na thaici turario uguo ari ona ironda nacio nyingi muno pio no ni akinyire handu akimuturaga pio kurara kwa kuru ati ona karemwa ni gukira hari ari ni turaga pio na mwena uyu umwe ni umuturaga ndiye kana niho blooded iri mwena uyu he andu ukagirirwa akoro ndangihota gwika atia guthie ni araturwo pio ni mwena umwe na mugongo Sharon ni ikarite thi no ndangihota kuinamirira haria akuhatire nginya nyumba iyo ainama mugongo umuturaga kaundu nginya kona arathi akiukumuthaga o ta uria wigua ruo rwa mwana ati arakumutho ni ruo rurereka atia na mugongo ucio ndangikoma ambia guturwo wona we ndugukoma riu niti ndogikira mai ukamucina ukageria kumucina nginya private part ure kana ruo rurereka atia ruo rure rutathiraga ona wa muheki rucio ukakora ari ona ruo otaro na riu ri wa mucina na mai akoro ni kugeria kunina ruo ruru ri na indura mucina ironda iria koguo rongerera ruo maita meri ni kugeria ri kuhoreria hanini at least oneka ni kuigwa kaheho kau ruo ruru thirathi tondu wita muciari ri ni ruo muno kwirorera mwana ena ruo na ndungihota kumuteithia nona ukona mwana ni arasafa fio ena ruo runene no mwana uyu wina wedita muciari na ni gukena muno ukimwona hana ciana iria ingi no ndungihota kumuteithia ukageria njira ciothe o iria we urona ta mwana tangika atia tangiteithika no Sharon we atuire na ruo kuma guciarwo gwake nginya muthi uyu ndari agia na gikeno kia mwana ta ciana ici ingi ni akinyire handu akijira kro mwarimu amwitikiria no athie na piro cukuru niki kama yu ni ndamuririe niki ni anjuririe tondu ndaikarira desk wana is uchungu mingi sana mam jiwa ruo runene piu koro ndahota ingithia na piro ngaikarira ndige kuhihinywa muno tondu aikarira desk ni arahinywo kuri ironda icio ni cikumuhinya riu cigucokanirire na ni akuigua ki ni ndaririkana last week ni anjirire kigeranio kiu tweka
ndikuona ta nguo ya kindu ngimuria niki anjirire iyo mtiani ndawika na ruo runene piu kwa nikifail mamu ndukanjurie tondu ruo rwa nima nario na ruo ndikane ndona kindu Sharon atwire naruo kuma guciara gwake nginya umuthi uyu urauga kuma ekana kanini aturaga na ironda ici ituraga uguo nindahirikana itihonaga ndana mutwara nginya medical makandega ngerwa njokie Mwana Kenyatta ngathiro iro ngerwa ohare hothe ndathie majira kesi ya mwana tutingimihota twara Mwana Kenyatta aria hothe ndathie ndana mutwara ndungecire tondu ici ni irondai at least no githondeka tondu ndake ironda iria ingi wakora ndagitari agakwira thina wa mwana uyu ni wa kuma guciarwo naguo na umite thiini nduri haha igururo twara Mwana Kenyatta riu Sharon atwire naruo kuma guciarwo gwake nginya umuthi uyu ironda ici ni igiaga mahira itigiaga mahira no nikinyaga handu ikaruta thakame tondu na ndadigana hende ndamakire muno pio ngorete cirutite thakame ni ndambire kurigwo muno ciakinya handu ciaruta thakame niki ngicoka kuona riu cikinyire handu urona atari kanini kirathi na mbere na gukura na ituire uguo miaka 12 no rauga ciurite ciega-ini ciake cia uciari ciothe ciega ciake ciothe cia uciari ungimuruta Pampers kana umurute nguo nicio cikutungaga wane karathi uguo kauga ni kurogo ndarogirwo ndire ndaikarathi u ngeciria undu wa muthemba ta ucio to nie ni njui ni kuri Ngai na ni njui Sharon thina wake ni wa guciarwa naguo ti undu arathire ira kana umuthi aroka naguo ni thina aciarirwo enaguo no we ta muciari uguo gia mwana ngionio mwana wako na ngirwe na thina muna riu nie ngoretwo njitikitie mwana wakwa ti uru anekwa ni mundu ni thina aciarirwo naguo na he muthenya ugakinya ahone ndire ndeciria undu ta ucio no wauga ni uri pressure pressure ndinayo ona ngirora gwako guku ni kuibu guku ti kuibu ni kinyagirira handu ngaimba nginya maguru na thina ucio wothe urehetwo ni gwiciria uria mwana wakwa angiteithika tondu ndina wendi na ndire no hoti mwana ucio ni arabatara mbia athie thibitari athondekwo na nduri nie ni kuhustle kiria ndona urutaga wira uriku ni huragira andu nguo ndathi ndahurira mundu nguo kiria ndona ngamugurira Pampers ngamugurira ndawa o cia kumugitira ihinda riu tondu ndiri undu ungi ingihota guteithia Sharon na tuge tariu kifarua gia kuhura nguo urihagwo atia 300 kungi mere guthio herero mere kungi 3 ithiete muno na muthenya umwe no wikire ifarua cigana no kimwe tondu cionekaga riu ni guikara na wetereire mundu akuhurire thimu ukahuhurire in case no wonire handu thio muthenya umwe na ringi ona rucio ukaga ugatirithia mithenya iri ukona ungi uguo ti handu guthie ndeire no ni nginya thiku 3 utonete na thiku 3 mwana ucio ni arabatara Pampers na ni arabatara ndawa second kindu kiumu ndariaga ndungimona githeri ndungimona cabaci umone atuirio tuhuthu tatwa mwana munini tondu kioro kioma githia gigakinya handu kika block akaremwa Mathugumo makaremwa niku akambia ruo ruhana rwa kuheo mwana ukona ni aragieka pio kioro kiume na gitirauma riu hau ndagitari akinjira mwana umuneage irio huthu kioro kihota guthieka na ihe wa mona kindu kiumu kika block akambia kuigwa ruo wow. Haya ni ngatho Grace reke twambe turugame hanini tutugicokereria Grace ni athiaga cukuru nitukwenda kumenya Sharon sorry Grace ni mamu wa Sharon so Sharon ni athiaga cukuru nitukwenda gukorwo tukimenya muturire wa Sharon hihi thiini wa cukuru ri ukoragwo uhana atia ino ni tabarira ya Metha ya Kagoni ndugathie haraya Eno iriragiria kwigwatira buroti iri handu hega tucerere guku kwa Dhahabu Mido Sagana Makutano buroti citu iri kilomita 3 tu kuma barabara nene ya Sagana guthie Embu hakuhi na vehicle inspection offices kundu kuri na mathukuru na thibitari o ndagika 45 kuma Nairobi na ndagika 5 tu kuma junction ya Makutano ni kundu guthaka na kuhoreru kuri na motungata mothe ma muingi kana social amenities mai matheru thitima teri muno rutari wari muna barabara njega na ni kundu kwega gweterire o gwaku na guturwo buroti cine cia 50 by 100 na ire na title barabara cia guthie ku ni njore na ikirenjo
wega na kuri na beacons. Bei ni facility few o ciringi 399 hari o buroti, no urabatara kwamba kuriha deposit ya 100 tu, ucoke urihe balance yaku gwa kahinda ka mieri 10 ukiriha 35 tu o mweri. Uhoro makiria tuhurire thimu kuhitukira 0707 177 177 ugietereire ki nduke wigire ngundu gutanathara no guthire. Nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na kwĩrorera tabarĩra ya metha ya Kagoni angĩkorwo nĩ hĩndĩ ũranyitanĩra na ithuĩ twambĩte hema thĩinĩ wa itũra rĩa Kĩganjo nĩ gũkũ mwena wa Thika County ya Kiambu kwa mũtumia wĩtagwo Grace Kathini, na tũkĩte gũkũ nĩ ũndũ wa kairĩtu gake ka ũkũrũ wa mĩaka 12 karĩ na thĩna wa njĩra ya mathugumo, thĩna ũrĩa ũtũmĩte nginyagia kaiyũre ironda thĩinĩ wa ciĩga cia ũciari, na ũguo mũtũrĩre wako ta kairĩtu kanini ũgakorwo ucenjetie na njĩra nene mũno, na tũkĩte haha kũmenya ũrĩa tũngĩteithĩrĩria mwana ũyũ kũgĩa na ũrigitani. Na mbere ya tũthiĩte break nĩ ũgũtwĩrĩte atĩ Sharon nĩ athiĩ thukuru nĩ arĩraga akauga nĩ arahihinywo nĩ itĩ aikarĩra itĩ ici cia mbaũ. Mũtũreke twambe tũrore mũtũrĩre wake thĩinĩ wa cukuru. Wa mbere nĩ mwana mũgĩ. Sharon nĩ mũgĩ mũno cukuru tondu nĩ ikaraga mũciĩ kamwe kona mĩeri 3 reke tuge ũguo, no nĩ ikaraga mũciĩ ta mĩeri 2 athomaga ta mweri ũmwe. Nĩ ruo iria nyingĩ nĩ iria akoragwo mũciĩ, iria nini nĩcio akoragwo cukuru. Na aikarĩte mũciĩ wathiĩ cukuru, Ngai nĩ amũteithagia tondu no anyitaga kĩndũ, akoragwo mũgĩ thĩinĩ wa cukuru. Rĩu thĩna ũrĩa wĩho cukuru itĩ ici maraikarĩra nĩ cia mbaũ, na ikara nĩ ahihinyagwo mũno nĩ ironda icio na mũgongo gũtura tondu gũikara thĩ mũthenya mũgima. Rĩu aikarĩte ũguo ena ruo rũu nĩruo rũkinyaga handũ akaremwo nĩ gũthiĩ cukuru agaikara mũciĩ. Koguo gĩthomo gĩake gĩkoretwo kĩna thĩna mũno piũ, tondu mwana ena wendi wa gũthoma na tĩndĩ na mũciari ndĩna wendi athome, no ruo nĩ rũragiria athome. Second thukuru nĩ athiĩ thukuru ĩrĩa hakuhĩ nĩ kana ahote kũhewa mathaa ma gũka gũcenjia pampers, tondu ikaraga thutha wa mathaa mana ũkamũcenjia. Akainũka mũciĩ ũkamũruta ũkamũhaka ndawa ũkamũcenjia. Waga kũmũcenjia nĩ kũ-link, na ya link nĩ kũruta mathugumo, na ciana ciona nĩ cigũthe tondu mwana nĩ mwana ndoĩ nĩ thĩna eciria nĩ gwĩthugumĩra. Koguo mũtũrĩre wake wa cukuru aikaraga na heho, kuona pampers no ihũre. Reke twambe tũnyite kaũndũ. So athiĩ kĩroko thutha wa mathaa mana no nginyagia acoke mũciĩ ũmũcenjie pamper. Ndĩmũcenjie pamper acoke cukuru, athiĩ anine mathaa mangĩ mana, iyo ni lunch time, acoke mũciĩ ndĩmũcenjie acoke rĩngĩ. Acoka rĩngĩ egũthiĩ aikare thutha wa mathaa mana oke rĩu acenjie. Koguo mũthenya ũmwe nĩ ahũthagĩra 24 hours nĩ ahũthagĩra pampers ta 6 ũtukũ na mũthenya, tondu no ũtukũ wa kũmũcenjia rũciũ okĩraga hana kĩronda gĩtheri tondũ nĩ acinirwo nĩ mathugumo mau. Rũgire mathugumo maya marauma continuously 24 hours hĩndĩ maranyitirĩrĩka. Gũtirĩ hĩndĩ marahodi, maikaraga maumĩte ũmũthambĩtie no marauma, ũmũhakĩte maguta no maumĩte matirũgamaga. Rĩu wĩra ndutaga wa kũmũcenjia thutha wa mathaa mana ngamũcenjia, ũkamũhaka ndawa ũkamũcenjia. Waga kũmũcenjia nĩ mamũcine piũ ahane kĩronda gĩtheri na ndekũhota kũmove, egũthiĩ kũgũrũ kuma kwĩ haku kũngĩ kwĩ hau. Koguo no nginya njikare hakuhĩ nake na ngorwo ndĩna pampers icio tondu nacio ciaga no thĩna. Haya, arĩ cukuru rĩ nĩ ũtwĩrire ndarĩ wĩra wa nyũmba angĩhota kũruta. Nĩ agũthaka na ciana kana ikaraga mũtũrĩre ũhana atĩa thukuru? Cukuru rĩ ikaraga mũtũrĩre wake wiki tondu ciana iria ingĩ ciauma break atigagwa kĩrathi, tondu nĩ aretigĩra nĩ agũthiĩ kũrũga mwana one kana athiĩ arũge pampers yohoke ĩgwe thĩ. Rĩu ciana iria ingĩ ciathiĩ break atigagwa kĩrathi, no arimũ wake nĩ makoragwo makĩmenya, nĩ moĩ nĩ ndathire na ngĩmahe thĩna wake, koguo nĩ ngũmacokeria ngatho tondũ nĩ mamũkuaga ũrĩa ahana, nĩ kana akĩigue aiganĩire. Koguo cukuru ndathakaga, ciana iria ingĩ igĩthiĩ break atigagwa kĩrathi. Ndegũthaka na hanini tondũ nĩ aretigĩra ciana ici ingĩ imenye ningĩ ena ruo, tondu ũguo ikarĩte thĩ mathugumo noguo merutĩte na nĩ maramũcina. Anathekererwo nĩ ciana
anathekererwo nĩ ciana makĩria ta gũkũ broti tũraikara to nĩ megũkinya handũ mamenye nĩ ciana ta rĩu arambĩ ĩyo twekĩte rĩ gũtirĩ ũtamenyi koguo nĩ makinyire handũ gũtirĩ ũtoĩ itura rigima huko no gucemania na kana na kamwire unafungangwa nini Pampers na ni ukana ruo runene na akajira mam fulani ameniambia nafungangwa Pampers no ni ndimune ya hinya ngamwira ndukamake Pampers ndugutura wohagwo muthenya ni ugakinya uhone na wethia guthuguma ta ciana ki ni indo icio cihone piu we ndukamake reke tigana na kereke uge ugo no ndariero ni mundu mugima Asadariero ni mundu mugima no ni ndanoria ciuria ni atumia kana na mundu mugacemania na mutumia agakuria mwana ni aregire guthondikithia ngaigua ruo runene muno ngoro tondu ni ndirenda no ni ndire no hoti ngera mundu hinda ria Ngai ria kinya mwana no agathonde no ni thengio ni kumumenyera hali na riu ri Grace ri ni mukonjerire ni mukoretwo mugithie clinic kuma riria aciarirwo kuringana na riboti iria muheagwo ni ndagitari mwiragwo ati mwiragwo niki Grace niki Sharon arabatara tukoretwo tugithie clinic kuma riria Sharon arwa aciarirwo na ndagitari atwiraga Sharon arabatara obia nicio irabatarania ekwatia athie theater ekwa operation nyamu bladder igerie guthondekwa ringi koguo uo niguo ndagitari ugaga Sharon ni bia arabatarania athie theater ekiro 54 ahanda ire egwikara nayo mwaka mugima no ni arithia gucenjo ka cubita kanyamu kau ka Mathugumo akuage bagi ya Mathugumo haho after mwaka mugima ni agacoka operation yake ya keri ire riu magetha njira ya Mathugumo koguo thina wa Sharon ni kwaga mbia niko gutumite ature na ruoru na ihera riu riothe ndarora kadi yaku ya clinic ria mwisho clinic mwathire 2018 nirio mwathire ria mwisho mweri we 8 koguo ni kuga mwaka wa 2019 mutire mwathie clinic niki ni kwaga mbia tondu Sharon ni kubatara dawa na ni gubatara Pampers na kliniki haria uthiaga ukamba kuriha ukahewe receipt ya kuona ndagitari koguo utari na mbia ni ngiri na withika ni ukuhuthira fare na utari na mbia ndagitari ndangemuona na ni arabatarania kumuona maita meri wiki riu ndiri wira ni ibarua ni ndona kifarua kiria ndona ni ndona bia nini riu ngarigo ngwamba kugura dawa ni pamba kana ni kliniki koguo thina wa bia niguo koretwo ho ngaga ginyagia guteithia mwana wa no haria hotaga ni ngeragia biu ngona aria ndirahota ni ndirageria koguo nikio kliniki yake ikarogo tuteguthie na riu ri ni uragweta horo wa dawa muno kai kwi dawa nyuaga hega tawa nyuaga na dawa yo anyuaga ya kugiririria Mathugumo mau matige gucina indo cia nda tondu haria bladder he nyungu ya mwana he na ini na indo iria ingi cikoragwo nda dawa yo anyuaga ni kamwe tu na ni ngiri 8 o mweri anyuaga o kamwe tu kila mwisho wa mwezi na aga gukanyua ni thina tondu mwana ucio egwikara na ruo ari muginya ni gukira haria ari agakinya handu akambia nginyagia gutahika no rugari muingi ate no umire utindagio kimuhura riu dawa ikoragwo iri nginya umune waga kumune mwana ethina-ini tondu egukinya handu atuike wa kumuoyaga haria ari ukimucenjagia hangi na irondo icio cikaingiha piu cikakinya handu ikambia kuruta thakame koguo iyo ikoragwo iri nginya umunengere o mweri ngiri 8 na unjirire wi wa kibarua ni ndi wa kibarua na ndi kibarua kiria utarona o muthenya so beca icio cionaga ku na ndirona uraikara broti ni urire rent beca icio ri beca icio na maita maingi ni ndanakomba ndigukuhitha ona riu koromo ka haria ndina mathire mao ugathie ukaririra mundu neighbor toyu akaigwa ruo rwa mwana toriku uyu agakuhe beca ta iriku kiria nyonete ngongerera kahemwa mwana koguo ndagika no turaria ona mathire ndinamo ndire ndakomba
ngagura kindu ngekira haria ngaria kana ngehumba nguo kana ngoha njwire ndanakomba ndeithie mwana uriku uyu ukona mwana ena ruo piu ni aregire gukoma ni agiekire ndarahota gukira ikabidi ngore mutumia tani na atumia Metha na tondu ni arona na ni marona mwana uyu ukamwe thina waku kiria nakio agakunengera ucio riu ni akwandika thiri amathiri ndinamo no ndanakomba ngerie kugurira mwana uriku uyu ndawa tondu mwana ni aturirwo ena ruo runene na nduri na mbia kibarua ni uthire kiria wonire ni ugurire pamba teyo ni umugurire ndawa ugekora nduriki na ni urenda guteithia mwana toyu riu ugekora ginya wi mathiri-ini iguru rigie mwana uriku tondu no ginya ukimunyite ndwimute kwa ihinda riri ni aria miss ndawa mweri ono umwe tariu last month ndanyuire last month ndanyuire riu ena meri tairi atanyuite ndawa na ndawa icio aga kunyua ruo rumaga guku rugacoka haha rwacoka haha ona kuinamirira haria oya kindu ndangioya second Sharon ndagagwitia irio ndagagwitia aikaraga uguo irio no umuheire ukamlazimisha kunywa chakula kwira we ndahutaga ona mungitinda nake ndagwetagia irio aikaraga uguo kindu gia kunywa ni agwitia kindu gia kunywa na sai muingire haria ni akunywa no irio ndendaga ona ruga ki ona ukigwaku thaisi akora rugite nyama ndekuria irio na ugire irio ni tunyamu tuhuthu piu twakana kanini kamucere wikire thubu tumarigo uguo tuirio turia ungihekana kanini katari na magego nake aria tunini ona ndungitinda ati ugimwethera ati irio nyingi o tunini ukamurugira ukamune ni wonaga ta anyitagwo ni meciria thiku ici ni turaigwa ciana nginyagia ireruta muoyo wamuruthiriria uguo ni wonaga ta tanyititwo ni meciria hihi wanageria gwetha mundu ungimwariria etikire uria hana kana wamuruthiriria ni mwana wa muiritu ni egukora hihi akiambia kuona kahinda ka mweri hihi ndaritari kuraya wamuthima uguo wamurora uguo ni wonaga ta hihi ena murigo munene meciria-ini make muno piu ni akona murigo munene tondu anajuria ciuria nie mwenyewe anakira akajuria kana he muthenya ugakinya aiwe athia gathugumeta ciana iria ingi ngageria muno kumwariria kamwira muthenya ni ugakinya anajuria ciuria akajuria akahona ri na akahonio niki ngamwira muthenya ni ugaki na ni ugathondekwo ni akinyire handu akinjira ndaneneha ndenda gugatuika ndagitari na ngigirigwo muno kiugo kiu akiajuria niki na ni ndamukinyirire muno na ngimuria Sharon wajira urenda gugatuika ndagitari niki anjirire mama ndenda gugatuika ndagitari ni kana murwaru uri ugoka atari na mbia kana enacio ndimuthondeke ngimwira sawa ngimenya mwana ucio araigwa uguo tondu ena ruo rwa kuona ni afati guthondekwo na mbia nicio iraga koguo ni akona ciuria nyingi muno piu kana riria pamba ciagire to ni ciagaga ndigo kuhitha cianaga nginya gatumana kwa neighbor thiwire ngani akorona kibao akunengere wiki atia ugure pamba riria ciagire anyitagwo ni stress ingi ukona mwana uyu riu ni agire kiene tondu ni ahihire piu na ni arafatara gucenjia na gutire ndinona kibarua thiko igiri kana ithatu koguo mwana ndari pamba cia gucenjia ngakinya handu ngathiona ko ni ta nduka-ini teria ngamwira munengere ndona mbia ni gwika atia ni gukuriha either ngari hoka na ngaremerero nona no ni ayuragia ciuria nyingi no kona kwanza pamba ciaga kana riria na ruo mwana ucio ena stress na ni arecokia muno piu tari we hindi sukuru maretitwe kiria marathia swimming ni mahire tuthatathi ni okire na kindehera karatathi kau no anjirire kishika hii karatasi singia yata mimi siwezi enda juu swimming nitachange aji watoto wakiwa na wataona pambas na nikilingi kwa maji itaingia kwa maji niguo anjirire ngimura ndukamake no ko mwaka ucio ngine mugathie swimming na ni rohota kuruta nguo swimta ciana iria ingi koguo ni acokagia
na kuona taretenga he ciana iria ingĩ. Haya, ngwĩciria nĩwe igwĩra rũgano rwa nyina wa Sharon igũrũ rĩgiĩ mũtũrĩre wa mwana wake. Ndĩrenda ũhũre mbica mwĩroreri Mathugumo makiuma Mategutigithia throughout makoragwo makiuma, tondũ kũringana na ndagĩtarĩ wa Sharon ndarĩ kamũhuko karĩa kanyitagĩrĩra Mathugumo nĩgetha maiyũra ũkaigua nĩ ũrabatara gũthiĩ kahinda, koguo maumaga higo-inĩ maikũrũkĩte matarĩ kĩndũ kĩrakanyitĩrĩra. Mwana ũyũ nĩ arabatara ũrigitani na nĩ arabatara gũteithĩrĩrio nĩgetha mũtũrĩre wake ũcoke no mũno. Mbere ya tũmenyete ũrĩa tũgũteithĩrĩria mwana ũyũ, kwĩraga atumia mũrĩ andũ a bata mũno, tondũ mũrĩ kuona mũtumia ũrĩa ũngĩ agĩthĩnĩka nĩ mũkoragwo mũkĩenda kũnyitanĩra nake. Tũgũkorwo tũkĩaranĩria na mũirĩtu mũtumia wĩtagwo Mercy ũrĩa ũratũmenyithirie rũgano rũrũ, nĩ neighbor wa nyina wa Sharon, atwĩre nĩkĩ kĩu akoretwo akĩona thĩinĩ wa mwana ũyũ. Tũgathiĩ harahaya nĩ thĩinĩ wa gĩcunjĩ gitũ gĩa gatatũ. Ĩĩ nĩ wĩriragĩria kwĩgwatĩra mburoti ĩrĩ handũ hega tũcerere gũkũ kwa Dhahabu Mido Sagana Makutano. Mburoti citũ irĩ kilomita 3 tu kuma barabara nene ya Sagana gũthiĩ Embu, hakuhĩ na vehicle inspection offices, kũndũ kũrĩ na mathukuru na thibitarĩ o ndagĩka 45 kuma Nairobi na ndagĩka 5 tu kuma junction ya Makutano. Nĩ kũndũ gũthaka na kũhoreru, kũrĩ na motungata mothe ma mũingĩ kana social amenities, maĩ matheru, thitima, tĩri mũnoru ũtarĩ warimũ na barabara njega, na nĩ kũndũ kwega gwetereire o gwakwo na gũtũrwo. Mburoti ici nĩ cia 50 by 100 na irĩ na title, barabara cia gũthiĩ kuo nĩ njore na ikenjwo wega na kũrĩ na beacons. Bei nĩ bacĩrĩre biũ o ciringi 399 harĩ o mburoti, no ũrabatara kwamba kũrĩha deposit ya 100 tu, ũcoke ũrĩhe balance yaku gwa kahinda ka mĩeri 10 ũkĩrĩha 35 tu o mweri. Ũhoro makĩria tũhũrĩre thimũ kũhĩtũkĩra 0707 177 177 ũgĩetereire kĩ? Ndũke wĩgĩire ng'ũndũ gũtanatharanwo gũthire. Ngatho nĩ gĩcunjĩ gitũ gĩa gatatũ gĩa tabarĩra ya Metha ya Kagoni, na tũraranĩria na mũtumia wĩtagwo Grace kana nyina wa Sharon kumana na ndwari ya kana gake getagwo Sharon karĩa karĩ na thĩna wa njĩra ya mathugumo, atĩ mwĩrĩ wake ndũngĩhota kũnyitĩrĩra mathugumo makoragwo makiuma hingo ciothe, na ũcio nĩguo ũrigitani ũrĩa arabatara. Tũrĩa ngũkwĩrĩte rũgano rũrũ nĩgetha tũke gũkũ tũramenyithĩtio nĩ mũtumia ũmwe wĩtagwo Mercy, nĩ neighbor ya Grace, na ndĩrona Mercy haha. Karibu sana Mercy. Thank you. Nĩ wega nĩ gũka metha-inĩ ya Kagoni. Wa mbere nĩ wega nĩ kuona thĩna wa mwana ũyũ no kautua waku. Mũikaranĩtie thĩinĩ wa mburoti ĩno ta ihinda rĩigana atĩa? Kĩndũ ta mĩaka ĩrĩ. Koguo nĩ Sharon nĩ kairĩtu ũĩ kwa ihinda rĩ, nĩ ũkonaga gagĩthĩnĩka mũno. Mũtũrĩre wako generally ũngiuga nĩ mũtũrĩre ũhana atĩa? Kũringana na ũrĩa nyonete Sharon, ti mũtũrĩre mwega wa kairĩtu na nginya kana. Nĩ kaumĩrĩrĩtie maũndũ maingĩ mũno, kana kari karĩa gatangĩhota kũmĩrĩria. So mũtũrĩre wako nĩ mũritũ, no kangĩhona rĩ nĩ kairĩtu very jovial, na rĩrĩa gatarĩ na ruo ndũngĩmenya, nĩ karutaga tũwĩra wega, gagathaka wega, no rĩrĩa gakorwo na ruo rĩ nginya ndũngĩ nĩ iguaya nĩ ruo rũingĩ tawe ũkona to ngĩkĩra gakũhe hold hanini, at least kahuhi hanini. Nĩ ũkonete karĩ na ruo rũu? Nĩ ndĩkonete. Koguo ũguo mamu wao aratarĩria nĩ ũndũ we wĩyoneire. Ũndũ ũcio wana kũgia meciria mũno, kahinda kanene mũno, tondũ ndaikarire ũguo ngĩrigwo Sharon ngĩmuoya ta mwana wakwa. Rĩrĩa ũrona mwana waku ena ruo na ruo rũtĩiguanagĩrwo, ndũngĩhota kuoya, rĩu ngĩciria ingĩhota gũgateithia atĩa. Ũkona sometimes yes nĩ ũrateithia, maybe na diaper mũndũ nginya arateithia, no rĩu ngĩrigwo rĩu diaper rĩ nĩ ũgũgateithia no for how long, tondũ no karamachua na kũringana na tũitu tũkũraga nĩ gũkinya period ĩngĩ. Rĩu ngĩrigwo rĩu gakinya hau rĩ ningĩ gũgathiĩ atĩa, nĩ diaper kana indo ingĩ tũkahota kũgũra. Rĩu kĩu nĩkĩo gĩatũmire ndĩcirie, tondũ nĩ ndaikarĩte mũno ngĩwatcha program ĩyo, ngiuga reke tungerie. Wow. Rĩrĩa ũkuonaga karĩ nja kahinyĩrĩrĩkĩire
Ni ati ungienda kuona maisha mako magicenjia? Ni ngenda kuona kana gaka kagitwata twana turia tungi kega kenu katari na ruo kagishia happiness tondu mwana uyu nginya no wicirie ungiona ena ciana iria ngi no wicirie ni mwana very mature no ti mature aikaragia ta emugima tondu maundu mamwe ri ota kuona kana kangi kakiria ta ni kiongo kaigwa gakimwira sasa unaria unaumwa na kichwa na kama ungekuwa kama mimi ni wona riu ngaigwa ruo ngaigwa mwana uyu ni kiaraigwa no ukageria kuimagine niki kiratuma eikarie niki kiratu yani ni arona ni different na yangi koguo ngeririria kuona kiatatu na turia tungi na kuona nginya mamu wa githeka ta andu ari yangi tondu ni hinya nginya kumukora agithekaga ni hinya ukorete andu ini kitari ura mwika athi muka stories ni hinya one ngi ni ndagika igi uko na meciria ni mathire so no ni ndiriragiria muno kuona agikara tari yangi agatheka agakena agakenerera kana gake gagikura takana gakaire tondu nukenaga muno ni kaire turona kauma stage no gagathie ingi ni ndiriragiria muno eta mutumia tondu nani ndi muciari kuona kana kau gagikura wega nake ena gikeno na tari na challenges tondu murimu ucio nutumite akorwo na challenges nyingi muno uguo ni mutumia ungiuga uthinagio ni meciria fiu muno ni aumagira andu-ini ni hinya no gokorirwo undu ucio ni yani for example when I lost my mom ni okire all the way nginya gwitu yani ni anyitanagira na andu muno no ndona ndari na gikeno onokwa ni undu wa gikeno ini muri ti jovyo toria uigwa ni ndira celebrate undu tondu ni arigo ni riu ni ngakinya handu ngene taya kana generere ciana cia generere Sharon tatwana turia tungi yukona undu ucio ni umugia muno nginya thaingi pressure igathie gakira ukona ti wega tondu ti wega ni afati yokorwo healthy for Sharon na kesha ni akorwo healthy othe maikare me yakenu kaire tugaka ni mugeragia gukariria gatikemene gatikecokie ni tugeragia tondu tari nyingi cemania nako ni ndikaragiria gakoria uria karaigwa ithanga kahe kindu yani mwana uyu umuhete diaper ona atawamuhe ndio itaki akenaga agakena yani ukona wamuhe diaper tirio kana mbeca ungitwe umuhe diaper igiri mwana ucio akenaga muno kona gwa sasa leo mama hata kuwa na stress niko na diaper ya leo ni ukorigwa kana gaka ri karakenio ni diaper angikorwo hihi ni kindu kingi kiega wakaheke healthy nuonai riu ngakira usijari ici diaper ni for a short while ngaira kumura sunona hata mtoto wangu mdogo anatumia diaper na tafika mahali awache so ngakira nawe itafika mahali utigane na diaper ici ukureta kairetu wehubagi utakairetu akajira ngamura yiga kajira na minimum ngakira kuna Mungu na siku ikifika no nginya ukahona no ikare muturire mwega na wina gikeno no teithie yua mama muno wonaga ni kairitu kendete guthoma muno ni kogi muno tondu Sharon ona ngithi cukuru gwika tondu muciathia gwika end term exam kana end of the year exam Sharon ndonaga number ona 1 2 3 4 5 ndathia biru hau na thoma gathuku ciareka kigeranio haya ni ngatho muno Masi ni gwitikira gutwetha na gutuhe thina wa Sharon mwiroreri ukunjitikiria o hanini tu twethane na kairetu gaka karetwo Sharon onakorwo tutigukorwo tukionania uthio wako tondu mawatho ma utangathi matitwitikiretie gukorwo tukionania mwana withi wa miaka 18 ni tugukorwo tukigwa hiyo uria karagia na meririria mako ni mariku thutha wa ihinda ritari kuraya. Sharon, sasa unajua Kikuyu ama unataka kuongea Kiswahili? Kiswahili utaongea kwa nguvu kidogo ndio nisikie, si ndio? Unasoma? Uko class 4. Class 4. Unapenda kusoma? Subject gani unapenda sana? CRE na gani nyingine? Math. Kwa nini unapenda hizo mbili? CRE naongeanga about Mungu na pia math naipenda. Unaipenda? Sasa hebu niambie, ukiwa shule unawezanga kusoma? Ni shida gani unapatanga huko shule? Uchungu. Uchungu ukicheza, hebu nieleze vizuri. Ukikali kama venye unaelezanga mama, ukiketi unasikia uchungu ama ni ukicheza ama ni unasikia uchungu lini? Nikiketi kwa desk na pia nikicheza.
Ndio unasikia uchungu. Teacher ali hakuitikia ubebange cushion ya kukalia. Alikwambia nini? Sikumuuliza. Kwa nini hukumuuliza? Utamuuliza mkifungua, mkirudi shule. Sasa Sharon, hebu niambie, unawezanga kwenda kususu? Unawezanga kwenda kususu? Inakuanga aje? Wanafungwa pampers. Na wakati hiyo wakati yote umefungwa pampers, wewe unajihisi aje? Uchungu. Kuna wakati unapatanga vidonda? Vidonda ziko na uchungu. Unawezanga kucheza na watoto? Hauchezangi? Wakati umeangalia watoto wakicheza, wewe unatamani nini? Kucheza na wao. Lakini uwezi. Unawezanga kusaidia mama kazi? Saa zile sisikii uchungu, wanamsaidia kidogo. Kazi kama gani? Unamsaidianga kama gani? Kuosha vyombo? Sasa ni nini unaweza tamani sana? Unataka nini? Kupona. Kupona. So ndio upone unahitaji kupelekwa wapi? Hosi. Na kwa nini hujapelekwa hosi? Mami anakuambianga kwa nini? Tulisema usiogope, uniongeleshe tu. Mami alikwambia kwa nini hujaenda hosi? Juana pesa. So pesa ikipatikana utaenda hosi na we upone, si ndio? Sasa tuambie hivyo, tuambie we unatamani nini? Ndio tujue vile tutakusaidia. Natamani kupona. Natamani kupona. Pesa ipatikane uende hospitali upone, si ndio? Ukipona utajihisi aje? Nitahisi nikiwa vizuri. Haya, asante sana Sharon. Ukue msichana mzuri, utapona? Si ndio? Uwe na imani utapona kabisa, si ndio? Haya, na ukue good girl, si ndio? Haya, kaune kairetu karia turariririo horo wako getagwo Sharon karabatara urigitani nigetha njira yako ya mathugumo ikorwo igithondekwo kana ikirigitwo na njira iria yagirire na nigetha hote gutura muturire wake na njira iria yagirire. Tugucokereria hari mamu wa Sharon nigetha agutaririe ni ungikorwo ni wahutio ni rugano ruru ungienda gukorwo giteithiriria Sharon ukumuteithiriria na njira ihana atia ndagika o imwe tu nituracokereria. Na tutorete gutiriha tabarira ya Metha ya Kagoni nigetha tuteithiririe kairetu gaka getagwo Sharon no igwa mafata ni maingi thini wa muci uyu. Sharon ni arabatara diaper. Wauga huthagira cigana muthenya? Ithathatu. Ni arabatara dawa ngiri 8 o mweri na ni arabatara operation. Breda ya kadi yaku ya NHIF ni urihaga? Kadi ndina mwaka mugima itari ndariha na ni kwaga ndikwenda. Kadi iyo no ndingirugamirira no irihirwo nigetha irugamirire? No irihirwo ni kana ndugamirire tondu ndanageria biu uria nguhota no ngaremererwo tondu ni kibarua na no ndigura pampers na no ndigura dawa gakinya handu ngaremuithia nginya ni kumiriha. Uguo no rihirwo ni kana irugamirire na ndingikihota kurugamirira maundu mothe tondu kadi ona iho irihaga nuthu yengi wirihire o uria nie wa kibarua itari ona ki. Haya, koguo mwiroreri tukwamba short term kaundu karaka na ihenya turenda pampa na ni turenda dawa yo uga nywete mieri 2 na ni turenda NHIF ya mwaka mugima. Nigetha tucoke tuthie operation. Haya, koguo mwiroreri turethera Sharon ciothe irahuciana na urigitani wake. Ni waigua ni arahuthagira pampers 6 o muthenya. Ni waigua ni arabatara kunyumeria dawa ya ngiri 8 o mweri. Ni turabatara NHIF ya mwaka mugima
na please ma'am ni ugutwirira ni uririhaga NHIF ri Nkureha Tiwa? ndirihaga piu tondu nanie ni ndenda mwana wakwa athondekwo agĩikare ta ciana iria ingĩ tondu tutigoka ringi riu ni ndiramenya turehokania kuhona no nginya uthi na mbere na kurihaga NHIF koguo twagukwamura hau utarihite nawe uthi na mbere na kurihaga NHIF ni ndimirihaga aya na ni turabatara mwana uyu athie agekwo operation koguo ri nigetha tuteithiririe nyina wa Sharon gukinyaniria maundu macio mothe ndenda tuhe namba yake ya thimu. Namba yako ya thimu ni 07 59 839 519 Sokera 07 59 839 519 iyo niyo namba yakwa ya thimu. Undu ucio ungi mama Sharon no nginya utwirire ati mwana uyu ni egutwarwo thibitari tondu ni tuonete andu Metha ya Kagoni irathie tukamba hema no kiria giategwo tikio kirarikiriria kuruta wira uria tuguthiete so ni turenda utwirire ati mwana uyu Sharon ni egutwarwo thibitari mwana uyu Sharon ni egutwarwo thibitari na ni gutigirira ni athondekwo na kuhona gwake ni ngatigirira ni wamenya ona no nyende ugacoka guku kucera ikorwo itashara ya kusherekea kuhona kwa Sharon ko we munyite ugeni muci uyu na ni gutigirira Sharon ni athondekwo tondu kiu no kigikona giakwa no cio niguo thina ndoire naguo uria ndiuragia ngahota atia guteithika nyone tu mwana ucio ni aho tondu Sharon ni ndimwendete muno piu oria ati kona ndahota gucenjania nduike we no kurita ngihota no ni ndimwendete koguo no nyende muno mundu o wothe aringwe ni tha cia Sharon na ni ngukena muno Sharon agithondekwo na ni ngutigirira ni athondekwo ni ngatho na uguo mama Sharon arauga nima already ni twandikanire nake ati mwana uyu ni egutigirira ni athondekwo na nginyagia cifu wake akuragikira wira ati agakira wira ni oi mwana uyu na ni oi thina wake na angiheo uteithio wothe ni onake ni egutigirira ati mwana uyu ni atuika wa guthondekwo niki kiratuma njuge maundu maya ni tondu gwi kundu kumwe tuthiete tukamba hema tugacaria mbeca no cikaga kuhuthika na njira iria yagiriire koguo kuma cio ya umuthi ni turekira mitaratara migathi mirikarikiru ati ungifatara ni urafatara uteithio o wothe kuma kuri Metha ya Kagoni mbere ndaya no nginyagia cifu wakwanyu ambe ugeni akuwi na thina uria winaguo na no nginya witikire ati mbeca iria ukuona cikuhuthika hari wira uria cirerekeirio cihuthike ni ngukena muno wateithiriria kairitu gaka ni ndakona ni ndona document ciako ni njaritie na ndagitari uria ugathondekaga na ni mani karafatara kurigitwo koguo itikira gutuma uteithio waku tugaga kana ni 50 kana ni 100 kirio kuhotithio tuongerera ciaku na ciakwa na cio ringi ni cigukinyanira iria irendekana gutigirira mwana uyu ni arigitwo ni ngatho ni undu woguo thiete na mbere na kunyitirira tabarira ya Metha ya Kagoni na kunyitirira aria othe twakurehera ugakorwo kimateithiriria na njira imwe kana iria ingi angikorwo gwikaraga hakuhi na kiganjo itikira gucerera muci uyu itikira kumarehera pampers ikiraga size ki large extra kana extra large ira muico pure after that ndiure ngihota gwika tondu no thaici yo lunch ni kuikasa tukumigucia ikinyare nona no arakura na riu after yo riu ni ya mundu mugima na ya mundu mugima imwe ni igana ino uguraga ya ciana ni extra lunch yo ya muico iria riu thaici ni kumigatha kumigucia ni kana wone kana ni kumunyi ati angenya hanini ni ahinguka wow so itikira gucerera muci uyu itikira kumarehera pampa gikorwo nicio ngihota kana na njira iria ingi o yothe ungimateithiriria nayo itikira gutamburukia guoko gwaku no mateithiririe ni njitagwo Monica Kagoni na ino ni tabarira ya Metha ya Kagoni na ugie na utuko mwega.